Thutha wa kurugurio kwa itena ria mbere ria kigina kia Hustler Fund ni mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto, kiria kirarumiririre ni tharano ya mbeca ici, o mukenya akimatha gukomba na kuringana na ndumiriri ya Ministry ya Thothaitĩ hari mathaa 24 Kenya milioni 1.1 ni marahotete gukomba muigana wa ciringi milioni 408. Thoko-inĩ ya Jua Kali ya Kamukunji gũkũ Nairobi, turacemania na Eliud Bio ũrĩa nĩ mũruti wĩra wa Jua Kali, rĩu akiuga mwĩhoko wa kuona ngombo cia raithi nĩ mũriũkie. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ thĩna mũno nĩ gũkomba rũni kũrĩ mũndũ wa Jua Kali, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ wa Jua Kali wabatara rũni ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo collateral kana kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra, ta indo ta title deed, indo ta logo book cia ngari na kĩ. Inanisaidia ukiona saa hii maisha ni ngumu. Hata ukiangalia bei ya unga saa hii iko 200. Iko 200, kuna majukumu mengine ya shule sasa na biashara iko chini. Bio agataririe ihinda iritũ rĩrĩa rũhonge rwa Jua Kali rũkoretwo rũkĩgerera harĩ kuona ngombo, rĩu akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũmateithĩrĩria na gĩkĩro kĩnene. Ona rĩrĩa guokire ũhoro wa mbeca cia microfinance nĩ tũkombagĩra na ũkona kahinda karĩa mũndũ araheo ga kũrĩha nĩ kanini, ngwĩciria nĩ thirikari nĩ kinyũkĩtie ikinya rĩega tondũ interest ndĩgũkorwo ĩrĩ nene mũno. Ona gũtuĩka Kenya matirĩ marahota kuona ngombo cia mũigana mũnene, onjoria nĩ maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩega makĩria kũrĩ ahũri biacara nini arĩa makoretwo maremereirwo kwa ihinda iraya, rĩu mwĩhoko makĩria ũkĩhocio harĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna gĩkĩ, kũrĩa ene biacara nini matanyĩtwo gũkanagunĩka na ngombo cia gatagatĩ ga ciringi 50,000 na 500,000. Ĩno ya kuma ciringi 500 nginya 50,000, ĩyo makĩria nĩ gũteithĩrĩria andũ aya anini biacara ici cia thĩ biũ na arĩa marambĩrĩria biacara njerũ. Kĩgĩna gĩkĩ kagwĩtwo gũteithĩrĩria kwandandũra biacara ũndũ ũmwe na kuongerera mĩeke ya mawĩra. Kenya ng'ima nĩ tũkĩrĩte andũ milioni 15, ũguo andũ nakorwo no mahotete andũ ta milioni 3 mahote kwandĩka andũ erĩ, andũ milioni 6 no mone wĩra. Ona kũrĩ ũguo ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari rĩa kuongerera ihinda rĩa kũrĩha ngombo ici, kũrĩa ũmũthĩ ngombo ici irarĩhwo na ihinda rĩa thikũ 14. Saidia wakubwa sana, hata kama si sana vile itasaidia tu penye juu biashara ziko chini, kiongezewa hiyo tutakuwa juu at least. Tarigo kwa Jua Kali witũ tũthondekaga indo, ũguo waheo mbeca no wende kahinda na kone mweri ĩmwe kana 2-3 uhote kwamba gũthondeka indo ũcoke wambĩrĩrie kũrĩha, na kũngĩhoteka ona no ũheo mĩaka 2 ya kũrĩha, nĩgetha na mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũrĩha na ihenya no arĩhe, no hagakoragwo atĩ ndũrateng'erio mũno ũkĩrĩha, nĩgetha biacara nayo kahota kũmĩhuhĩrĩria. Kuona Kenya ingĩtia coki ya ngombo, ihoya rĩrĩ nĩ rĩikĩtio. No mbeca cia ngombo ikoragwo irĩ cia biacara, na gũkomba mbeca wagĩrĩire ũkombe mbeca ũcikie biacara-inĩ na ndũgacitware ũndũ ũngĩ. Maciaro ma biacara ĩyo nĩmo marĩkũhe mbeca cia kũrĩha na cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ũkwenda. Onjoria nini makĩambĩrĩria kuoya ngombo cia Hustler Fund, ũko ningĩ magĩtanya kuoya ngombo ici rungu rwa itĩna rĩa kerĩ mwaka ũkĩte. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari no mongererwo ihinda rĩa gũcokia ngombo ici, nĩgetha mahote gũkomba, gũthũkũma na gũcokia kĩgĩna kĩrĩa moete ta ngombo. Harũni Kameme TV kuma mwena wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.